Nduma neugite igoti riri riu nirigukorwo rigiteithiriria aikari a Malindi o hamwe na aikari a Kilifi kuona aruti a wira matiribataraga guthie igoti-ini ria Mombatha gwetha utungata. Ningĩ nĩongereire kuuga atĩ macira maria mothe makonie aruti a wĩra mwena ũcio maria marĩ igoti-inĩ ria Mombatha nĩmegũkorwo magĩthamirio igoti-inĩ rĩrĩ rĩerũ getha gũtigĩrĩra nĩmatangĩkĩrwo na ihenya. Kuona maingĩ mamo matũire igoti-inĩ gwa kahinda ka mĩaka 20, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ ũnyihu wa magoti ta maya mwena ũcio ona guothe bũrũri-inĩ. The employees and employers and Malindi will have access to justice to resolve their issues at work on a daily basis without having to travel. Ningĩ Nduma nĩongereire na kuuga atĩ marĩ na mũbango wa kuongerera acirithania angĩ 10 a gũtuithania macira maya getha gũtigĩrĩra nĩ matuithanio hĩndĩ ĩrĩa magĩrĩire. Nake munini wake mũcirithania Wandia Nyamu nĩatĩtĩrithirie na kuuga atĩ nĩ rĩciria rĩega kuona mwena ũcio nĩũgũmĩirwo nĩ macira maingĩ kũrĩa aruti a wĩra mĩkawa-inĩ makoretwo magĩteta matiramũkĩra mĩcara yao. Kuna watu wengi ambao wanaathirika ambao wanapewa kazi na some of these companies and hawana mahali pa kuenda ama kuitisha kutafuta justice. Ndio maana umesikia hata jaji amesema hao ndio watu ambao tungetaka kuleta karibu na sisi. Ngiribotera Kameme TV, njĩtagwo Wangeci Wanjane.